Nĩ rũcinĩ kĩroko mũgũnda kwa Nyambura na Karanja itũũra-inĩ rĩa Kangarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Tũrakora Nyambura arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kũgetha mboga, kũngania thumu ona ningĩ kũrora kana hihi nĩ ũkinyĩtie ihinda rĩa kũhũthĩrwo. Na malighafi. Nyambura nĩ mũrĩmi gatagatĩ ka arĩmi aingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, kaunti ya Kiambu na kaunti ya Naikuru arĩa marĩmaga irio mĩthemba ĩtiganĩte no marĩmaga ũrĩmi wa kĩmerera. Abi, unapiga simu, lete, lete mboga, lete mboga, hata hawa watu 20 inapandika juu ya mutu o mutu kibandiko yake majina. Kahũa ka Nyambura mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 gatiagaga kwĩruha kuona ona thengia ya gũkorwo e mũrĩmi nĩendagia thumu kũrĩ arĩa marigainie ũndũ ũrĩa ũmũteithĩtie kũrera bamĩrĩ yake yothe. Ũrĩmi wa kĩmerera ũronekana kũgucĩrĩria aingĩ mwena ũyũ kuona John Karanja o mũrĩmi ndagĩte ũndũ angĩkũngũiya akiuga nĩ ũrĩmi ũmũninĩire ũkĩa gwake. Nataka kuambia wakulima haya wengine tufuate hii organic farming, iko na manufaa sana na imetusaidia sana. Unaona tuko na walimu wanatutembelea hapa kila wiki, kila wiki wanatuambia tufanye hii, tufanye hii. Heri inyeshe saa ile tushamaliza nini. Ti andũ aingĩ makoragwo na ũgĩ wa ũrĩmi ũyũ. Ndirango Kariũki na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi akiuga atĩ marĩ na ithomo icagi-inĩ kaunti-inĩ imwe na matũũra marĩa marĩ iharũrũka-inĩ nĩguo kũhotithia andũ meyandandũre mũtũrĩre-inĩ wao makũrie irio iria ina hinya ona ningĩ andũ magitĩre marĩa matũrigicĩirie. Oho Ndirango nĩ ongereire na kuga atĩ nĩ mathomithagia arĩmi ũhoro wĩgiĩ gũtũmĩra mahuti ma kĩmerera ta mũbangi nĩguo gũthondeka ndawa cia kũhuhĩrĩria mĩmera nĩguo kũingata tũtambi. We normally show them how to mix this cattle manure with vegetation and soil so that it can decompose fast and be a good fertilizer. Bũrũri wa Kenya kũgerera kĩama gĩa PELUM gĩkĩenda arĩmi mahĩmbĩrie ũrĩmi ũyũ nĩguo ona irio iria irakũrio cionage thoko mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ. Mary Irũngũ aratũtarĩria atĩ nĩ meharĩirie gũthomithia arĩmi matanyihĩire 2 mirioni bũrũri-inĩ guothe no ĩndĩ no ende ministry ya ũrĩmi ĩige mĩtaratara ya kũiga kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩrũgamĩrĩra harĩ gũteithĩrĩria ũrĩmi ũyũ wa kĩmerera. Also call upon the government to support smallholder farmers who are practicing organic agriculture in terms of having policies that are supporting organic agriculture and also having budget allocation for organic agriculture. Those are products for which are produced here in Africa and they are consumed outside Africa where the climate does not allow them to grow. So if we grow them organically here, we have millions of consumers out there in the world. Nao andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩrĩre mĩega maugaga irio iria ikũrĩtio na njĩra cia kĩmerera nĩ irĩ umithio mwega kuona nĩ iteithagia andũ gwĩthema na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Njeri wa Wambui. Kwa hivyo ni vizuri kila wakati.